Thengi muno twacokereria ni ngetwo Mwangi Munuku tafanya Gikuyu Gwathereruka kuma muciĩ munene wa Gikuyu TV na twina Nancy Chege na kura ni muini na muhuri wa biacara o ndumwe nionagia andu gutwarithia ngari koguo we urenda we hau na ni urenda kumenya gutwara ngari tuma haha ukorwo gethana nake na utigirire ati ni akania gutigirira ati utwarithia waku ti uria titene tweragwo ati ndereba ciothe cibarani aguruki wakindo guthi kugurukira kana tigo Nancy githiko reiwa tano tukiraga andu wakwa no uremwo ni kuguruka ni undu wa maundu matiganite ni njiraga mundu wothe agitwarithia ngari umenye no we mutwe waku mwega no nacio ngipena hau uguo so ni ura imagine riu ati ni ngitwarithia ngari na babe haha mutwe wake ti mwega i no njira mundu ugitwarithia ngari hindi ciothe ukorwo tu ukimenya tu we no we wi sawa tiga gukuhana ati tari competition ni nayo barabara tondu barabara ti njega no ni kuringanaga na uria we uratwarithia yes ndirathiaga kana ngihaririria uria tugakwaririria topic ino ndirarora handu hangi ndirona kundu ta US mundu kamwino hetwo license ni uthimagwo maitho maku kana taru tukuri ukuona ungimurukwo ni ngari ngikana ni ukuona guko ni gukorwo na maruta tamacio ugithi gutuka instructors macio ni maundu mari ogeragira ndereba riu ni ndereba wa kawaida onake githi kigerio kia mwisho ciuria iria uragio cia theory cie fawe we no wage kumenya niki ucio muthigari arakuria cie haraihu agakuria sign ino yugite atia agakwira thomera kindu fulani no akoragwo gika test yaku ya maitho tondu no nginya ukorwo wina ni urona wega fiu ti uthi ati utekuona ugathia ugikaga ngari kaundu geko fulani no nginya ukorwo na wigiririku ucio ire ukuone ndereba iho ngithi handu Kiambu handu haria koragwo na gibao gia thukuru ya Kenya School of Law ndiari kana muka ucio hau ndetagwo na kirabu ki hau kana muka we hau he karima ndereba to na kerori umite muno ya murikirio ugo maitho ngari akimihora mutaro twakiruta kwari utuku twakiruta wo mutaro Akenya matereva maria mekuna ni mundu ngihondire kira muno acio akuru tondu magithondeka ni muno ati nayo ni makioi it is true ni mwe maundu mangi ta Nairobi no dogo no gutwara ngari Fulbright nikyo marero macoke cukuru tondu utereba utukite ukinyite handu gakinya ni ta macindano turi kana mundu ngania ati riu nie ndi na ngari barabara murata wakwe na ngari barabara turenda tuonanie no ngicinda uri ungihenya ngari yaku ingithie speed igana atia we nawe uthomeire ku no ujinde nona riu no koraga ngari uraciathi cihitukanite ni undu wa gukorwo ni cienda gucinda no korwo ni mahenya macio na ngakumithia muno tereba ya atene again tondu urakora mundu aigite tiri wewe kwani ulisomea wapi na ndereba nyingi ti honoku barabara eke uthire kiugo kiu barabara nyingi no ni ndikire muhonoku ya barabara nyingi ti honoku wahota gwikio kiugo ni ndereba wa muroro gwo rigwa tiriri iu na ndona hana mutheti segeri nona niki giatuma arie mierio tete barabara nona kana one fio renda gukumindirire na gukuguo kona kana ringi akamenya ri urona nginya ni kurekirwo matawa mangi metagwo spotlight atiri we ngari yaku ina matawa ma kawaida we agurite matawa mangi maraci na fio ya ati agwakirio guo tu ndungiona barabara riu nawe handu akubisha nake na guthie mutarore ni kabatu urugame ukinye breki tondu ngari ithutha ukinyete breki ndegi kugutha reke tu ahituke tia kubishana reke tu hituke athie kuria arathie na ucoke woe ngari yaku thika tiri ni wega kugweta matawa mau ni mafati kiro ngari ni no na mangi matifati no ru urakora atiriri ngari nyingi cie barabara especially ici cia gukua athiri si anene yao ri mekugo marima-ini macio magukorwo ati ona angikora ngari te gutiri kundu angimitwara ona iguthii ugu icoke yumire kawaru nona no ndifati tondu ni ugukorwo gikosi mundu uri ungi wi barabara taru tutungane nake ngari thi tugunani tukiti ugu ajakirie matawa macio akorwo maitho mako ona ungikorwo maitho mega ati sometimes umurikwo ni matawa macio na yaku ndire na matawa ndingikuonia kindu no ni njiraga ndereba atiriri we ugithii barabara tie kurora ngari iri ngi barabara for instance ngari cicithia ko ndukai kurora ngari rai imwe no yungi tondu ngimerora niguo gucinaga no ungikorwo focus na barabara yaku ona kie mahana ati ona kena tocio ngerere hau iguru ona ki ndangikumurika he gitara kiru marekira tigaga mbere ngari ni ri he ngi marekira kure iguru o kiu kia renda makaliba mareto paralira itadu rira kumurika ona kiuga ati kurorete mbere ri no igu ngari ni iga gucina maitho biu na matama ngimena nduthi nduthi marika go ora nego confuse imwe no riku riu na mawatho maya
inyu ta afurithania au terefari na ndo mu sector ino ya maundu ma barabara ni mafati kana ni maundu macio no uria ugaga atiriri ati tari uguo we wira haha uguo ri harona mawatho hetwo no ndo wagwitwo na gwitwa kimenyire nona hario mangi urenda gukorwo matari ndahuthira example Ndaiga huthira example ukona mundu uri afundithio na gifundithio na njira njega no athi na kuwa getua mbura matu then gutiri kindu tondu license ndonanagia atiri ndaimire CECIN ndaimire cukuru fulani ndita gibandi gya gutiga kiandikwo kuria umite gitikumenyera woire ati anga mwena uriku gibandi ni gibandi so ru ugakora atiri mundu wa mfundithia tota mwana uri fundithagia mwana wega na muturire uri guikara ugacoka rika uyu no ni ndafundithia mitigiro arutira uyu no wakwa nona na gutiri undu ungigika tiga ru mutigire guoko kuraihu gwetagwo ni kuri kuroko ko kungikorwo kuraihu yes he mutatara wokire wako heaga ndu na ni twagweta ucio wako heaga license na njira online kahena ni NTSA license ya kaida kaigana kushukuma license wa rikia cukuru ri ni uraheo kindu tutaga interim ni waiting license kana ni uthio tureta license ira turakwo tondu ni valid ni gukorwo gifundithania ni gukorwo ugikua kana winayo wi farafara ni document valid no irero take mwaka mugima it not necessarily take mwaka mugima we wina interim guti kundu tangithi mbere ya tikaga 3 months no this interim ira take mwaka mugima no ugithi offices ya NTSA wina marwa macio wina kadi iyo ni meguku processera in a 2 weeks time yes toginya weterere mwaka mugima no ngoda kuria niki gitome korwo yatika thini masono ira take mwaka mugima ira take 3 months tondu warire turaimire uhoro wa kadi tutire na license ya mbere ni umiowe ni karatathi kana ni gafuku thesi turaimire uhoro wa gafuku tutire na gafuku turenda kuheana gafuku kuraheanwo kadi iho ona kwi handu nginya na ithui ndereba ici nguru kana ndereba ici cia tene riu afafa wona nao ni macenjia tondu kwi handu cikuhingwo urithia kuri new license iyo ukero ndengeri new itari kadi ni digital itagwo digitally no nginya tuthie na muturire uratutwarithia thaici yeah na kona ni kega all the same ni kega tondu igure ni karaiga mahitia maria mothe ria kabara akiriguo tondu riu ri we uguthie woyo ciara kura woyo kila kindu kugo ndereba ona stirethia gogo riu riga ati taru we thia ikomulikite mahitia make mothe harugo ni marayonekana uria kurathi no riu ri ikorwo aya marati muri kabara matirorio tondu ida we mena mundu wi hari iguru ri uramahitira ri na mauga ni ngari na ngari yake tondu wagithondekire ngari iyo ni ona tondu mundu afati yokiro wae wakoragwo na ngari ino ukimes koguo na ndungihewe kana no license yaku ni ya withdraw haria tuthiete ri kuronekana nginya ugithie ku apply card iyo ngari iria we nayo season iyo ni riku akorwo we na ngari ni na yaku ngari yaku ni private kana ni commercial ni ri indicataga o uria turathie na muturire ati konania we urari na ngari ino taru ni ukona it come to kuotoka to instructors ndukendeka instructor ni cukuru imwe marwa make mothe document ciake ciothe cironania uyu ni instructor wa CECIN driving school aima gwakwa kana ima CECIN driving school athi cukuru iri ingi eguthi na document ciake ciothe na no nginya tutume marwa acio ndari gwakwa nigetha heo wira kundu kungi koguo gutire thiaga ati uyu anyitanire guku kana ageko mahitia macio mothe marethiaga mandikitwo koguo ne ndirona uigiririku wa farafara no uguthi ucenjetie koguo nginya guthomithia ati tingoro na taru hindi malecturer college na university ni kora mundu ena nyaka na ila na thomithia koguo ndio muthie gutire ukora uguo cukuru ni gukure maguthi uguo tondu cukuru ti part time ati tugia atiriri ti mundu ria wandikitwo karute mathaa meri acoke athie cukuru ingi acoke athie cukuru iyo ingi watho wa cukuru ni ati uria wa instructor uria wandika ndungigitura wira handu hamwe no mukihitanie no kiume no atwaima oko ni cukuru ino ugithie rieki ni kuronekania riu kunyoimia wi guku kungi no wina marwa maku kaundu gake mundu ngira koretwo kijuria atiriri ati no gutigirira ati thukuru ira ndathomera ri ati thirikari ni yamenya just in case miriga no na kumara ma thukuru ingi kames farafara ri ati uri wathomithio no rio ni ati hatathire yeah very true wikaga atirira nikio wiguaga mundu nera keep records from lesson 0 up to okiorikie ati ona waima kigiru na twarikania nawe ri ni license iria wathie wagiari ni guka join details ciayo in a way that ona ugigoka miaka 5 mihituku kana ta miaka yathianga ni ngahota kuruta files ciaku cia twanjiririe haha tukika booking cia kindu giki indo ciothe ndina record yaku ikinyitie roko ati ni guhota kuga ni ma uyu ari murutwo witu
no riu agiko marwa maku ndwirire cukuru itu ri ucoke uke cukuru itu no tutikuona document cia na nituku ni ukuthika ni kwenda kumenya watho githomeire ku muruto cio nake ri tuge ni weka meri ya mbere mundu cio ni kuona tabati gucokio thukuru ringi riu weru egwetio kandi iyo acoke cukuru ringi tondu no korwo mundu ni guthia in fact ni fati gwikaraga ugicokaga cukuru tondu no atari woguo tutigwe githomo kiria kia mbere nikio gikuo thaici na okay he undu njiraga ni ngukwirite hindi ingi gutire mundu ukiraga akaiga ati muthi ndathii kuragana kana ndathii kugwithia ngari ino nigetha yurage andu aya gutire mundu ukoragwo hau no nginya mundu amenye accident ni accident no gutuma undu tungi wonaga barabara kuona maya ni mathara wati ekwenda gukubishana na ngari ino nigetha onekane ebere riu na maundu maku mafuatwo ni mekumenyekana atiri uyu athomeire guku haho na haho ni careless yake niwe wenda gukorwa agikosa accident iyo na diramna ni ndorie ciuria mundu angena kare cia ucogeri mundu ngi agerega kunake kunjira atiriri ati ni hinya muno gwe kiranyo kia driving kigero kia driving kono hinya ogwe tondu tuguthomithitie before tuguthomithitie theory na before tuthie kigero kiria gia final no nginya ithwe ta cukuru twambe tugikithie kigerio gitu office ni tuigerio ria cikithagio ugakorwo ni kigero kiria ndiramenya guthie gwikithio kuria ni muthigariri ni nyambite ngatwika moko ni twetaga moko basi no nginya ambe wikarire mu kana kati no nginya ambe wikarire kiu nigetha ru ugithie kiria kingi final ri ona korwo you know no wage kunyita ciothe kana ringi akorwo kire ndiragwikithirie guku ri at least gikoragwo na percentage iria nene ri ni kiu turekire gia guku cukuru nigetha uthie kiria kingi final na tufundithagia nginya ati twatigirira theory we sawa na practical we sawa ina witha tona ugithie kigerio tithe tukubukira kigerio niwe ugutwira na uyu okay no tubukigerio kiu kingi kia mwisho hedo mashokete haruto kugate driver cia chaos na cia parking ri hedo mashokete kuma dina karika nini gacoka gakanogia ngona ni ngoya matatu ni tinyu muna twarithia kuni ni mona ta mundu tariko kiuma ngari taru ona korwo license ni gwitikirite gukorwo ugitwarithia ngari neyo iyo nene ndondo na experience yayo ri ni fati gucoka thukuru uke refresh ri fati gucoka cukuru tondu ria ngari nini twaragwo tigo ngari nene twaragwo na and especially ngari si manyu ni sikoragwo na complication muno na no nginya riu waima haho waima gwika kari kanini uke tuthie na experience ya ngari nene ndufate tikuga ati tondu riu ngari yaku ina marwa maya na ni irajitikiria gutwarwo taru ukoraga andu aingi barabara kwanja nduthi muno andu acio reke ngwire ni makoragwo ngana gathina fulani urakora mundu ena license yake raora ni fati gutwarithia ngari no aratwarithia nduthi one ni muthigiria kaiga atiri ni ndireciiragia ina nduthi ukarigwa atiriri no nduthi nyingi ona matithiaga cukuru mafundithanagio rona kuu andu acio muke cukuru na ni kaba ndimuhe offer iho nene piu mukorwo na marwa manyu muke nigetha tuthome tucokie license icio cenyu cia ngari kuria nigetha muhorerwo muhuri wa nduthi koina offer ya nduthi Rino gokimere inyu ya andu anduthi mugikorwo mwithika na matara maria marigereire ri ndikaba mungioka CECIN Driving School ni ngumuhe offer tondu andu acio ni makoretwo marira takwa muno hakuhi na mangioka haragwo ni ngumathondekera na especially kwanja we woka wanjirora uranyonire Gikuyu ni tugukorwo twina miario miega mere kuri koragwo no mena basha thimu aya thika road haragwo Rosambo Muba Drive na ugikinya hau gore sambo na no utuhurire thimu hena thimu ikoragwo i hotline twi ginya South Sea no na be no we huthikaga tuhuthiraga na beno 0721 66 3607 nego misokera ringi no utukinyire na namba eno 0721 66 3607 okay ginya nacio icio gikorwo ngihota kuri na no wale mone kuriria haha uguo ni tugugutwara hau hangi mwekore mwana wa Rosambo Muba Drive CECIN Driving School moka kuni maukora na Nancy Chege moka kuni mekugora na ni ngumaterefa hau hangi na in fact na ndogo kuthomithio no ungioka kwanja uge urenda ni nguthomithie ndikwe na ndereba ngi no ni mundu othe giukaige specifically nda guthomithio ni Nancy no mufuto warukagia tugathie barabara eni baija mata kuguka na inya mama keneda mathomi no kai fiu na ni ngumufundithia ni mwene gutwara barabara wenda nduthi wenda ngari nene wenda ngari nini icio ciothe ni gutwarithia nduthi muno okay fundithanagia ciothe yes
Nancy maikira wiki makoro magithirira hau na ngoda ukirora kamera iyo umere kiugo kia mwisho kigi muno wigire ki barabara-ini no nyende gukwira atiriri we wi barabara kana we urahuthira barabara o yothe either gutwarithia muno ndikwari horo wa gukuo tondu gukuo mukorago murorete ndereba no nawe ungikorwo ni ukuwitwo ni mundereba ucio ndari na wigiririku he namba cikoragwo hari uguo mbere ta hura thimu uge ndereba ucio nyarathie uru nawe wi ndereba tiga ni rules ino itagwo ati I'm right of the way tiga gututhira kiugo kiu tondu kiugo kiu nikio gitumaga andu aingi makosa accident urone no ni nduthi no ni uramenya we haha uguo no ubatie gukira ukona mundu ni gukira arakira no ati ni aciro wiria ngigakira ukona no ni turera no ni uramenya ni we right ugukua no tigwo ngai agutigwa ari ngai na we ni wathie ukihuthira right of the way huthiraga mutwe waku wega hindi urathie barabara tumire tukiugo giaku wega rora barabara wega ndukatumire right of the way tondu gutumira right of the way ukosa accident ihenya riria uma nario ukore ni wa ona nduri kundu urathi ihenya riria kuria gutwara matu-ini rithire nona kugo no nginya utumire ugiririku wa bara uria kwagiriire tucarie na nitugugubundithia makiria muno utereba sokera namba yaku ringi na ihenya namba yakwa ringi ni 0721 66 36 07 tufundithagia na cukuru etagwo CECIN Driving School yes thank you muno Nancy mwiroreri hau nani ndakorwo gitirihira tabarire no ngari tutwamirwamiria hau na ngehoka ithuĩ nitwametwarithia na ubacĩrĩri na wigĩrĩrĩku ũrĩa kwagĩrĩire ngĩtũma Mwangi Munuku muciĩ munene wa Gikuyu TV na nginya muthenya wa rũciũ Ngai enda ũrĩ megũkumia na korwo na muthenya mwega. Thank you.